Atongoria code meguikitie ceceni-ini ya borithi ya panga-ini mehokete kuheo tungata mutiganu na waru nao muthenya wa ira. No njira ya mumwe iria makuhiriirie Ekuirwo nayo ni kugerera thero-ini iria Ekuirwo mahingiriirio mamiona no matina mituruma. Kwa ihinda ria mathaa mana maigirwo handu metereire, no uria mathaa meguthiaga na mbere noguo murango wa thero kuongagirirwo arangiri. Mwisho wendi wao ndunahinga undu uria marakaririe. These members must be released without charge within the next 24 hours. And if that does not happen, there will be consequences. You can wait outside, you will interview them, but currently this is the wrong place to hear that's now. Mutaratara uria urahuthirirwo ira noguo kuhuthiragwo muthi, no atumia Ekuirwo megwitikagirio kumona ta mutumia wa Junet Mohammed uria kumagaritio ni mbutu iria nyitaga mbaru muthuri wake, no nowe witikiririo kuingira thiini. I've been camping here from the time my brother came here. I leave at around 4 a.m, freshen up, come back. Last night I left at 3:30. I was here by 6 or 9. The last time I saw my brother, it's when we came from Milimani. I've never talked to him, I've not seen him. We've been camping here outside. We are not even allowed to stay inside the compound. Now, the OCS seems to be under some kind of strict instructions from somewhere. I don't know who. Yeah, but he seems to be under some strict instructions, which he is obeying. Ceceni ya borithi ya muthaiga kuria Aisha Jumwa na Florence mutua mahingiriirio bica yuma na utiganu munene na ya panga-ini. Ekuirwo na atongoria code mauma na mweke wa kuonana kwa ihinda ria ndagika 18. Wingi wa andu uria kwiyumiritie niguo tumire ceceni cia ikorwo na maobithaa ingi a borithi uria megwithaite uma kionereria ati ni mekwihariirie kung'ethanira na mundu wothe ungithararirie thayu. No na kuri uguo maundu mothe matwarithirio na mbere na thayu, o tiga mururungano munene wa ngari uria uma barabara-ini ya Juja uria uninirwo ni tia gasi imwe. Muikariri giti wa kiama kia arutwo University ya Nairobi Babu Owino uria ukinyitio igoti-ini na thitango ta icio cia gucogera rumena ni arekereirio na mbondi ya ciringi 500,000 kana athwarihe mbiru ya mbeca baribari muigana wa ciringi 100,000 thutha wa kuregana na thitango icio. Ekuirwo acio angĩ anana magakinywo igoti-ini muthenya wa Jumaa. Manginyitwo na mahitia mahota gugakundikirwo kioho kia miaka 3 njera, faini ya ciringi 1,000,000 kana cieri. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.